kenya igongona riri reke ngwira muthuri uyu ndirakwirira ni gukorera ciana ciaku guku no muthi uyu ndina ciana ciaku guku atauga atia ndauga atiriri ningakurehera ciana ciaku imwe na reke ngwire kahinda gakinyire gwatumana ndarigwo kuria ngumaruta no Ngai ni amarehe onokorwo ti othe aria meguku ni mekoiruka na kirathimo wega muno kiugo kiu ni kiega muno ndagikenera na ni akirathima mwanake wake ora meguku ciana ciake cia guku cioka umuthi meku ni oke horei mwanake ore wega hena mwanake we haha ukite ni omo uyu ngamumenya ku ni ndimwita atakite handi muno murore kwina miraya ndingikuona nĩngamũria ũrore wega hana Ngai rungu akau ni aca ti rungu ndirangũrĩkũ kweli nĩ rungu nĩ ndirangũre we nĩ gaconi karĩa kendete nĩ rungu wa iriamu ngeithia rĩngĩ mate ma mundu ti manyoka Ngai akũrathime na wone nyingĩ na tondũ ndona tarĩ wona gũthĩa Ngai akũhe kĩrĩa irio rĩrĩa warĩga gũteithia mwĩrĩ ũgĩe na mena kĩrĩa nĩgetha andũ angĩ ana gũkũ nja arĩa marakuona rĩ mũkaĩ kweri mahoya nĩ mega nĩũkuona nginya mwana wa ũrĩa wagetagwo Gathemia ũrĩa agirĩte nĩ ũndũ enda kĩrathimo nĩ aratuĩra matagĩthũri nĩ agirĩte mũge na gĩthiĩ nĩ ũndũ wa gũcokerera ithe mũciari kaĩ mũciari na Ngai arĩ ũtarĩ ũndũ ũmwe na nĩ mũndũ auga atĩ mũteithia wa Ngai nĩ Ngai anyitaga mũro rĩu nĩ muonire mũkaga kũndeithia onio Ngai ũrĩa tũmĩkĩania makagite kũnja kĩrathimo niĩ kanyũmba gatakataĩtari umenye Ngai ekuo nĩguo na kĩrathimo mũigĩrĩre guoko mũrathime Jehova mwana ũcio nĩ ũndũ wa kũndirikana onake Ngai mũhe nyingĩ biũ nĩgetha na Ngai andũ arĩa me itũũra mamenye kweri kĩrathimo nĩ kĩega nĩ ũndũ wa mwana ũcio gũcokerera ithe rĩu onake maũndũ make nĩ marathiĩ makĩagagĩra na ithe onake nĩ aikaire wega mũhe nyingĩ na mũhe ũgĩ wa gũthiĩ gũtara arĩa angĩ mũkarathimwo tondũ Ngai rĩ nĩ Ngai wa mũciari nĩ Ngai wa kerĩ na nĩ megũka nao ndwaigua thank you muno asante sana rugama haha mwanake ona niĩ ndirĩ ndamuona nĩ egũtwĩra etagwo atĩa na nĩ ũkũmuona ũyũ etagwo waiga wĩtagwo atĩa Johnny nĩ atigirie mũhĩnju githĩ ndĩrahoya na ũmuone wĩ muoyo nĩ ũndũ wakwa gũtwĩra matagĩgũri nĩkĩo ũrona hana ũũ nĩ ũndũ wa matuĩra John arĩ mũthaka mũno na mũthaka amen tatiga wone kiume kĩmwe gĩgĩthira ũguo nĩguo Ngai angĩka ĩra ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũguo nĩ muona ndareha mũthuri ũyũ haha nĩ muona ntarĩ ndamũreha kũrĩa yuma niĩ ndiũĩ no Ngai nĩ amũre hũrĩrai Ngai ũyũ wega niĩ ona nĩ mũndũ wakora harĩa njĩra atĩrĩrĩ mwana wa mũthuri ũcio rĩ egũkũ hau nĩ ndakĩra mũno naniĩ nĩkĩo ũndũ wa Ngai andũ nĩ matige gũthaka na Ngai itũ rĩa Ngai rĩrĩa mũndũ augĩte aũkĩra kana agĩkoma no rĩo rĩcoka akona na inyuĩ mwenja mũingĩre thĩinĩ tũtirenda mũndũ nja rũgito-inĩ no mũkorirwo mwĩna ũthũ kana mũtũmĩtwo mũpararaze gũkũ ũingĩre kana ũthiĩ ingia mauende thank you matingĩhota kũrehe maũndũ okorwo mũndũ agaikare okorwo nĩ kũingĩra ingĩre tũrathimanĩrio okorwo nĩ gũthiĩ usonge ukisonga maũndũ marĩa marekĩka gũkũ nĩ maũndũ manene mũno na nĩ mandũ a Ngai rũgama haha ũguo wega nĩ ngũkũhe kamero wari haha ndĩna mwanake ũngĩ nĩwe tũraragia nawe haya haha ndĩna mwanake ũngĩ geithia guka no mwĩre wĩu nĩ ũramuona mũgeithie ni sawa ongea Kiswahili nĩ ngũmũtaũria nĩ ũigua Gĩthweri ndũkĩarie Gĩthweri mũgeithie mwĩre eti mũrũrĩrĩ aria Jambo Guka, mimi ni Peter Masharia na mtoto wa Irungu Masharia. Huyo ni mwana wa Irungu waku.
maitherero ndacokerio nginya ciana ciakwa. Ngai nĩ mwega mũno nĩ ũmwandĩkĩra thimũ kĩu waheo ũmũthĩ. No ũmũthĩ kuma rĩrĩa mahoya mĩra ndĩrahoire ũtukũ ngĩkoma, nĩ ndambĩrĩria kũmona mathaa maya rĩu tũrĩ tondũ haha twĩna mũcemanio wa andũ kũiguithania maikare mena thayũ. Niĩ ndĩ ũmwe nĩ ndamba gũnyitwo nĩ thayũ mbere yao. Niĩ ngĩreonera watho ũrĩa Ngai andehere na maũndũ marĩa ikeno iria ndehere haha. Ciana ciakwa nĩ ciambĩrĩirie gũnjokera, ndinona ciana ciakwa. Ndauga nĩ wega mũno Mwathani, andũ mamenye Ngai. Ngai ekwo ndũndũ aingĩ mauga gũtirĩ Ngai, ekwo tondũ nĩ mamenya atĩ narĩa meonera atĩ kweri Ngai arĩkũ tondũ wa kamũyũ ũngĩmuona nginya nyũmba yakũmata ya mũthũngũ. Amen. Mwanake ũyũ rĩ, ndĩna ũngĩ haha, ũyũ nake geitharia haha. Ni Swahili tu ni sawa, that's okay. Hena mwanake ũngĩ wĩ haha, mũgeithie gũkana. Nĩegũkwĩra nĩ wewe wĩna mbere. Nĩ waya, Ngai nĩ wakũreheire. Aria, simama hapa hivi. Salimia guka. Kafafa. Aria, endelea. Naitwa Kevin Masharia na mimi alafu kuna Irungu. Ũyũ waciarĩtwo nĩ mwanake waku Irũngũ na nĩwe Kĩhinganda. Rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ wĩtagwo atĩa? Etagwo Macharia. Na Ngai nĩ mwega tondũ ndauga niĩ mũndũ ũtuĩke mwena rĩtwa rĩakwa ndakwaga akanũmĩrĩra. Kweri nĩguo we ũngĩakĩrora kũu Nĩegũkua rĩu. Rĩu ndegũkua tondũ nĩarĩaga kĩrathimo. Nĩndamũrathima na ũrũrĩma gũkumia nĩgetha andũ metĩkie Ngai arĩkũ tondũ kũrĩ andũ moigaga gũtirĩ mahoya ma Ngai. Amina. Nĩ wega Ngai. Tumũra kanua gakwĩre Ngai nĩ wega. Ngai nĩ ũgarũraga kĩrumi ũgagĩtua kĩrathimo. Ngai tu ũrathondekete mũthenya ũyũ nĩgetha ciana ici irathimwo. Ngai nĩ wega. Thank you, Jesus. Nĩũndũ wa ciana ciakwa kũndiga ndaugua mũkanda ngĩoha na mũkanda ũtarĩ mwega tondũ ahoire mathaa mao thaa igĩrĩ cia ũtukũ. Gũthiĩ kwĩyohera mũtĩ-inĩ njikarire rũhonge kwĩrekania nĩgetha mũkanda wĩhinyĩrĩrie oro rĩmwe. Ũgĩtuĩka mama manani-inĩ ciumia igĩrĩ itarĩaga kĩa no gacũrũ tongota kũng'ara ũguo. Ngĩnjarwo rũciinĩ njarutaga maĩ mahana ma bibi ya mbũri kũma mũno mũno. Ngai nĩ agũteithĩtie na nĩkĩo Ngai akũigĩte muoyo nĩgetha wone ũriri ũyũ. Simama hapa bro. Rĩu ciana ici rĩ, reke ndĩmwĩre rũrũgano rũrũ rũrĩa kũhana. Na Ngai nĩ Ngai andũ aitũ, na niĩ reke njuge kũrĩa Ngai andũ mathiaga gũthiĩ. Onokorwo no kũrĩgĩaga andũ marĩrehaga metagwo Tobias na Sanbalati arĩa mathekagĩrĩra rũthingo makiugaga nĩ rwa no rũgũithio nĩ mbwe, no nginya athiage kũu Ngai andũma. Niĩ thutha wa gwĩka rũgano rũrũ andũ aitũ nĩ ndarigirwo mũno kũrĩa ingĩruta ciana cia mũthuri ũyũ, na ngĩgeria biũ kũrĩa ingĩmona ngĩaga. Ngĩheo namba nĩ mũthuri ũrĩa ya mũthuri wetagwo Kamau, ngĩheo namba ya mũthuri wetagwo Kamau, akĩhe namba ya Irũngũ nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ oya thimũ yakwa, na nĩ njũĩ nĩ baba wanyu ndoire thimũ yakwa nginya rũcinĩ no ngũmũhũragĩra. No niĩ rĩu ndigĩtwo ũrĩa ngwĩka ngĩhũrĩrwo thimũ kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ, no ndioire. Ndicoka ngĩciria kĩhũre thimũ ĩno, ndahũra mwanake ũyũ akĩnjĩra etagwo Peter Macharia, na akĩnjĩra kũu ndĩrarĩ nĩ kwa guka wao, na nĩ aigua kĩeha mũno aigua ũrĩa guka wao amarumĩte na ũrĩa augĩte angĩgakua nĩ makamũrũmĩrĩra. Akĩnjũria ingĩka atĩa, ngĩmwĩra ndũkamake nĩ tũgathiĩ kwĩ guka wanyu. Na kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩanjia kwaranĩria nake na tũkĩbanganania gwetha anake a baba wao na brother yake ũcio ũngĩ ũratuĩka ndamenyekaga kũrĩa athire. Na rũcinĩ ũmũthĩ ngĩrekondi video ahũrĩra ndinamũnyita. Rĩu niĩ ndarigwo atĩrĩrĩ, Macharia tũraririe nĩ egũka, thimũ yake ĩ mteja, ndatinda ngĩmũhũrĩra thimũ ndaroya. Ndauga mũndũ ũcio no ũkorwo nĩ ericũkirwo ndegũka. No niĩ njikarĩte haha rĩu nguĩte ngoro na ndiganĩirwo,
ndamona moka na ngoro yakwa yaga gikeno kingi muno tondu ngugite kirathimo kiu kianyu ni nguinuka nakio no tondu ni muoka kirathimo kianyu ni mukuinuka nakio. Amen. Gukauga mutigukua ni mugutura muoyo augite angigakua mundu wititwo ritwa riake ni akamuma thutha no ciana ici tigukua. Amen. Kiria marihutagia waiga ni kiri theremaga. Yes. Yedi oguo terethimeka na riu mauma haha igaki makemwe na mbegetikia mahoya maguka mundu mahana mangai horera Ngai ruhe wega reke nyambe nengere mwanake wake utwire uturaga ku okoro hari undu kwenda kwira baba wanyu mwire nigetha njite mutungatiri tuthire level-ini wengi nyita microphone iyo hau thikiriria ya kwariria nigitagwo ndamwige muno Ngamunira nikaga gucokia muno ni ngetagwo Ndirangu kigaga kia muthuri uwe baba akiambe arie thi na mbere uwe baba niga githire gwetha kindu ya gwetha mwaramano no ni ngithie ndatigite matha guku ngamatiga mena tha ngimateithagie mena tha marĩ o hamwe rĩu nĩguo kũrĩ mũmera ũtwaru tũgitu rĩu nĩguo no gwetha kũhinyĩrĩka kĩndũ gĩa gwetha tiga atĩ kuga nĩ hakwa ndaiganire ndĩ mũnini ndĩ wa mũico rĩu nĩ ndaroraga magĩ kũrĩa rĩu mehakuĩ Nairobi ndĩna mĩaka mĩingĩ tũtarĩ tuonana na ndingĩara nĩ ciana ciake na nĩ Raila ona ũcio mũkũrĩ na kĩrĩta mĩaka 15 tũtarĩ tuonana ona kũhana ũguo mathĩ nĩ ahurũkire arahurũkire mweri wa kerĩ na nĩ ndĩramũraga tũramũrwaru almost nĩ mahoya makwa kuga atĩrĩrĩ ũcio waindetie ciana tondũ kwĩ hĩndĩ amerite atĩ muga gwanyu nĩ gũkũ kwanyu nĩ Kiambu njetereire mũkũre mũgathiĩ kuoka kwanyu ndiũkĩra tĩri ndanyuaga njohi atũrera ciana tugĩre tondũ ndĩramarera gũkũ ti kwanyu no mwati haiya ndauma toro nĩwaigua rĩu arĩa maiganire rĩ nĩ ũrona rĩu gũtirĩ ona ndenire atĩ mũndũ aingĩraga atĩrĩrĩ ici nĩ thio rarĩra wĩcirĩtie nĩ mbũri rĩu nĩ ikũrathimwo hethi na mbere rĩu niĩ hakwa nĩ tũratũraga na matha nona ndahũragĩra mabrother thimũ kaga kũrora mũthee rĩu ndamenya ndokire kũruga mũgĩtwĩruta my sister rĩu ũrangithĩria contact ciakwa tũthiĩ kũrĩa rũkũnyitũ ũrathiĩ nginya Kiambu kũrĩa mathĩ akoragwo rĩu arendira gwetha ng'ambo nginya atĩ contact nginya mũroka gũkũ mwatigĩte baba wanyu nĩ mũrona ũrĩa baba wanyu araikaraga wĩrĩgĩte kuona baba wanyu rĩ nĩ ũramũririkanaga no ũgeka atĩa nĩkĩ kĩrakuohaga ũgakũmuona ngoma tondũ mũndũ kũra mũciĩ wake nĩtakiũke anyoka kai roho no mũthĩ nĩ woka nĩ ũrĩũkaga kũmũcerera nĩ ũrĩũkaga kũmũcerera na wamũrehera kĩ tũkuo twĩkũ rehe tũkuo tũu hei hũrĩrai Ngai rũhĩ rwega nĩ tũrehwo tũkuo tũu guka wehorera gukahorera sawa aya munegere bionyita bamonyi negere tukuo horera guka ici nĩ ciao ciake nĩ igĩrwo ngari-inĩ aiga haha hata ici ni za hawa okay ni sawa zishike tu nĩ ciothe nĩ ũkũneo gira ciake ngari-inĩ no rĩu rĩ ambio mũrathime na kĩo mũrathima nakĩo auga ona nguo ikĩrĩa ũkwenda kanyamũ Ngai akũrathime ndokinyĩra njĩka gatagatĩ na wone nyingĩ kũrĩ ici na okorwo ndũrarĩ wĩra nĩ kĩmbarũa no ũragũtega wone wĩra nginya ũkũhega kĩmbarũa.
tukorwo tukanaciare nĩ ũndũ ũguo wa mũciari wa Ngai mũciari wa mũndũ no ta Ngai wa kerĩ mahoya makũnyite nĩgetha nawe wamwĩra nĩ mbia cigana wamũhe nĩ 1,000 ĩno ndĩmĩtuĩre hakuhĩ gũcagaca ndarĩ ya gatatũ. thank you muno amen na nĩ ekũkuongerera mbeca ingĩ tondũ tũrenda kũrathime piũ nĩgetha ũrathime piũ nginya ciana ciake mũnengere icio mwĩre nĩ cigana tara wega ũmũnengere ũmwĩre nĩgetha gĩtũ akũhe ĩmwe ĩno nĩ 1,000 ndũkambe kũmĩikia mĩhuko nyita nĩgetha wĩmenye mwanake gĩtũ amũrathima akaruta wĩra ĩyo nĩ ĩngĩ andũ ngakorwo tũkĩrĩma wa maithori na wewe weka maua maithori 4 5 mwathani agocwo nĩndagũtire Ngai ũmũthenya ndiamwona na mcere icio ciende koguo ũmũrathime mwathani makinyĩre njĩra gatagatĩ nao mangerere nyingĩ kũrĩ acio nĩgetha makonaga ciao nĩ ciakwa nĩgetha magĩe na kĩrathimo mandere ũkũrũ ũrĩa ndamareririo gini nĩgetha nao makandera ũkũrũ. thank you muno kĩrĩa ũratũraga ũragia nĩ gĩoka Ngai nĩ mwega mũnengere tũkuo rĩu icio nĩ njega na icio mũtingĩgĩra kwĩguka hena imwe ciake hena tũkuo mũnengere oro ũguo mũruti tũhingũre oro ũguo acha muga gũtirĩ mahoya niĩ ngĩkoma ũguo nĩ hoyaga mahoya rũcinĩ naguo ngokĩra na nĩkĩo niĩ ndirwaraga Ngai nĩendete ino huko iguru nĩndakena mũno na Ngai amarathime ciana icio ciakwa cirathime ona rũtanoka ũmũrathime nĩegũthiĩ kwĩrwo nĩ aya angĩ baba arĩ ho na kanyũmba arakeirwo haha nĩ tha cia Mwathani nĩ nyũmba njega mũno na gũtirĩ mwako marĩra tũrega wengera nyũmba nĩ nyũmba nyamũ mwĩna hana ya mũthungu tũkuo twĩ haha netigo kugo ine nathoma 14 uga ũrarathimwo Mwathani ũcio ciana ici cia mwanake waku ũrĩa mũkũrũ moiga etagwo atĩa Macharia mwanake wa baba wanyu etagwo atĩa irũngũ ciana cia irũngũ cia kũrehera nginya tũmĩka mũgate na cukari na iria haha irũngũ ũrathimwo na athomagira haraka John form 4 kai haha munengere peni kukaa nguo hizi zote alafu mpige magoti hapa wabariki pigeni magoti hapa piga nyinyi wote piga tona baba mũrathime na anake atondo nĩ marutaga biashara ciao nĩ ngwenda ũrathime nginya mangĩkaruta biashara ciao onao nĩ megũkũhe kĩndũ nĩ megũkũhe kanyamũ mũnengera guka kanyamũ guka kitu ndikamwanora ũguo tainĩ nĩ kũhoya Ngai andere na ndege nĩ ũndũ ũguo mahoya marĩa hoyaga ona inyuĩ onyite nĩ marakũne kĩndũ ũrathime nginya mbia cia mĩhuko yao icio ona rĩngĩ andũ ka stable kana andũ maingĩ ha rĩmwe andũ mũgũku mwanake wa irũngũ ndakiuga nĩ kamuti atĩ kamuti aciĩtagwo mbia ũtarĩ kamuti arora magũkũria nĩ ciaku we nginya moko mata mũnengere kũmathereria moko mau nĩ kũmanyitĩra mũnyaka ũyũ nĩwe atuĩtwo we nĩ Dick Boy Madi Boy Michael Njoki Ngai ũrĩa ũrĩkũrĩithagia maheni mpatie oya cio yũngĩ nĩ ngugambo ona ũyũ nowe atuĩtwo we Macharia tatati wa ũmũthĩ Ngai amwoe gatuĩra atoma
Ndamahe kĩrathimo. Maigĩrĩre moko matuĩtwo we. Ngauga atĩrĩ Mwathani, ciana icio ciana ciakwa ũmahe kĩrathimo na mahe nyingĩ, tondũ ũmũthĩ nĩguo mandirikana merũhi-inĩ mũndũ ciari wĩ maũndũ ma Ũgĩkũyũ magoka kũndora kũringana watho wa Ngai ũrĩa ugĩte, na nĩ moka me haha. Kĩrĩa manengere Ngai ũmarathime ũmahe nyingĩ na mandirikanĩre tiga ũmũthĩ mandirikana, mandathime nginya rĩrĩa Mwathani ũkaheneria. Na mahoya mau ndahoya Mwathani ũmamũkĩre. Thank you. Hena ũyũ ũngĩ mũigĩrĩre moko. Ona ũyũ ũngĩ mahoya marĩa ndahoya ũcio ũngĩ ũmahe nĩgetha nao mandirikane. Gũtirĩ mwana ũriganagĩrwo nĩ gukawe. Gukawe nĩwe ũkoragwo kwanja na kĩrathimo tondũ atakũgĩkana. Augaga nginya ciana cianyu itikanone gĩa kũrĩa igatũra cirĩ thĩni na ikagirinyĩka na guka wao angĩkua. Augĩte toguo gũtirĩ kĩndũ mũna nginya ciari ao nginya ciana ciao no gũkua makua magathira. Aya nĩ ndamarathima kuma ũmũthĩ. Mone nyingĩ na moke makanethĩtie ũrĩa wona ndagĩka cia gũka kũngeithia, yani mathaa siku cia gũka kũngeithia akaiyĩra kĩrathimo no kĩo thĩinĩ wa Ngai na kwĩ mũciari. Thank you mũno. Ũcio nĩ mwanake waku ũrĩa wĩciarĩire karĩa kanini. Ũyũ nĩ John. Nĩwakĩona John ũrĩa akĩhanire agĩkĩrĩ mũndũ. Eko nĩ ũgarĩka ngatuĩra matongo gĩthũku. Ũngĩthwathwaga ũguo rĩtakara ka mũira nda ndĩgatahĩke. Nĩ ũndũ wa kĩrathimo gũkũrathima. Wamarathimĩra mũciĩ ũngĩgakua no magoka. Wakĩra mũciĩ wakwa ũthakarĩtwo hana wa mũthũngũ. Nĩũrakĩona nĩwaingĩra kũu thĩinĩ wone thitima. Ingĩra kwahoerwo. Rĩu ngĩkĩrĩ andũ anene na kwĩragwo atĩ rũhiũ rũrĩ rũragaga rũgĩtuĩka, rĩu ona gũtuĩka mũndũ nĩagĩaga kĩndũ agĩkũra. Rĩu thiĩ maũndũ ndĩrona ngĩmũkũrũ ngũkũra. Mũgũnda ũrĩa ndahatĩkĩtwo nĩ wanendehire, ona nĩ waraihire kũrĩ wayangĩ, tondũ ndabĩathima kũrĩra tũhakete mwena igũrũ na wa rũgũrũ. Wakwa nĩ mũraihu na mbere na matithimaga ũguo matigaga wathiĩ. Nĩ mũnene mũno. Rĩu kĩanda gĩakwa mũtingĩhota kũnina mũhandĩte irio kũu. Nĩ kĩnene mũno. Othiĩ kuo irũngo arathire kwarauga mbũ. Ũndũ mũtumia. Rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩte no mahande. Yeni. Na make. Nginya ngoiga twathiaga gũcaria. Rĩu nĩbarikie irio kũu. Ngĩmũhandĩra. Amina. Nginya mekondo ta maya maigĩ nakũu. Maigana rĩu wĩ haha. Ngari ĩkarũgama na matigĩ kũu. Thutha wa mĩaka itano. Nĩ wamarathimĩra indo ciaku no tonga waku. Ndamarathimĩra. Na ndioka ngĩtuagĩra mata gĩthũri. Ndokĩra ngĩkoma ngauga ciana icio ciakwa irokire kũndora. Itamoĩ. Ngai ũmahe nyingĩ nĩgetha mũkana cia kũrora gukawe. Amen. Thank you mũno mũrorathimwo. Na mũikarĩte oro ũguo nĩngũria Bishop na gĩtĩo. Rĩu nĩngwenda gwĩta Bishop ambe ahoere mĩario yothe yario haha nĩgetha na airigĩre mĩario yothe yario na thakame ya Jesũ. Githĩ tiguo? Nĩgetha tucoke tũthiĩ hau hangĩ. Karibu sana Bishop. Tũhoe mũthe. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici Mwathani. Kiugo kiugaga tũngĩkaiguithanĩria ũndũ we Ngai nĩ ũkawĩka. Na mũthenya wa ũmũthĩ ciugo icio ciiguithanĩrio nĩ ndungata ici Mwathani. Nĩ ndaria irohinga thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ Ngai we wĩna hinya. Nĩ ndarekereria hinya wa Ngai tondũ Mwathani we wĩ mwega na Ngai we wĩna hinya. Ũmũthĩ Ngai witũ ĩtĩkĩra kũrathima ndungata ici Ngai. No ciambararie tondũ Mwathani we wĩ Ngai. Igũrũ nĩrĩaigua ona thĩ nĩyaigua. Mũthenya wa ũmũthĩ rũciaro rwa mũthuri ũyũ nĩ rũkũrathimwo. Njiarwa ciake nĩ ikũrathimwo na kũrĩa marĩthiaga magateithĩka na makona wega. Na nĩ twarigicĩria ciugo icio na thakame ya Jesũ Kristo. Na gũtirĩ ũkamaruma tondũ Mwathani we wĩ Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya Ngai witũ na nĩ twetĩkia.
Amen. Ukirai riu in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit of the Lord Jesus. Amen and amen. Thank you. Horai andu acio rohiro wega. Thank you muno. Riu ona tugithie na igongona riri na mbere. Githe kirathimo gitire kundu guku. Ni twaiguithaniria maundu mothe ni mega. Githe tiguo. Horai Ngai witu rohiro wega. Thank you. Na anake muri anyitwo geni anytime mahinda mari mothe mugetikagira uka kuona baba wanyu. Riu ona mwina handu mungikoma nyumba ino ni twakite rumu ingi extra ona muthe mwigo mutikoinuka no murarie baba wanyu na murare wega guku tondu ni kwanyu. Undu ria ngwenda kuga ni ati tondu kuri na andu manyitirire na njira nene muno tugiaka nyumba ino ndingiota kumagweta othe no wega uria mwikite Ngai aromurathima. Mucio uyu ni tuhotete kugura giti kiega turarire muthuri uyu egwikarira giti kia 60,000 kiria giikaragirwo ni somba niguo arauga. Muthuri uyu nyumba ino ni koragorirwo TV ni mutumia etagwo nyina wa Njeri akoragwo Texas akoragwo USA arauga guka riu ndarikaraga haha nja arikaraga thiini akirorera inoru. Urai Ngai ruhiro wega. Gutire wega nguikorete ucio na itanda njega riu ndari komaga uria araigaga ati ngui iraingiraga nyumba gwake agacira washa na itike washa no muthi uyu arihingaga murango na riu ona araugaga ati ari ngorotaga nginya andu mebara makamuigua. Ndetiguo ndirakomaga na mbere kĩhĩtũka nĩ ndĩramĩiguaga rĩu ona gũkũ mbere irĩkomaga ku tondu ũguo nĩguo Ngai acenjagĩria mũndũ rĩ na Ngai amũrathime inyuothe mũnyitĩte itemi rĩrĩ. Ndĩna andũ amwe arata akwa tondu tũkĩambĩrĩria nyũmba ciothe twarĩ gũkũ na CEO wa Amara Realty etagwo Jane Bayo na akĩrũgama na ithuĩ na foundation tuoka haha mũthenya ũrĩa ndaumire gũkũ atutumirire ciringi 100,000 actually 105 nicio twahuthirie kugura mahiga na muthanga akiuga nyumba no nginya yambio mbeca icio ingi ciothe 7,000 ni nyuĩ muhete nyumba ĩyo ndauga